Karibu sana mwiroreri wa Gikeno TV, turi guku mwena wa PCEA Tall haha kana guku nikuo kurari kanitha wa Elder Engineer Kenneth Kung'u Wainaina. Ndarucire customer na arari muthuri mwega wa kanitha wa PCEA uria umeteithĩtie kuma haria thi. Tulimngojea sana akuja approve kazi na wakasema tungoje mpaka saa 9. Hiyo ndio siku nilimwona ya kwanza. Kupiga simu Sunday kusalimiana, nikaambiwa mzame tuache. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV undu mwena Mombis TV na muthenya wa umuthi ni tugicerete guku mwena wa PCEA guku ni Tall Ruiru na ngiri na muruna wakwa haha akiambia mugeithie nigetha tumwire niki twakorwo tugiuka gwika. Niguo ngakugeithia muno mwiroreri witu ni njitagwo Mombis TV na guku ni kwa Mombis TV na Gikeno TV na turokete kiroko gia tene na tukite guku mwena wa Tall PCEA ni parish kana ni branch ni guciria ikoragwo iri like aketuge rukongerwa PCEA mwena uyu wa Tall Kimbo Thika Road na guku niko kuratuika kwahanikire undu uria uragi trend muno thaa ici na wahanikire date 19 May mweri uyu turi ni mweri uyu turi turakikore turi na wahanikire kanitha-ini ino na nikio tukire umuthi tuone kana tukuona to updates uria gwathire na mbere no mbere nene reke ngucokerie nigetha twanjiririe hau riu kuri mweri 19 ugo wakorokirwo ni muruna wakwa hari kiundu giakorwo gikihanika kanitha-ini uyu kuria mundu gwitwo retired engineer Kenneth Kung'u akorirwo akiheana speech niguo akorirwo atakuigua wega. Ni njui ni mukoretwo mukiona video iria irakorwo circulate online na ni undu wa kieha muno makiria Mombis kuona muthuri uyu kana uria kuragituika ati ni mundu wendete Ngai muno na kiugo giake kia mwisho ni waiguire uria akorirwo akiuga Ngai niwe utheri witu na mwihoko witu na hau niho akorirwo agithira hinya na agikorwo collapse ari thiini wa kanitha-ini uyu tukiri muthenya wa umuthi. Na ciuria nyingi muno ni cirumanire na video ni tondu before collapse ni haiguikaga mutumia urarira background na nikio kiuria kinene andu mareyuria makeyuria mutumia ucio aririre niki nginya elder atari ala collapse tondu ni aragia we ni kwariaragia no haria nguga nikuo gukira ainamukire ni igwikire kiuga ni ndireigwa wega na icio ciugo ni irakoragwo cigi confuse andu no tugagitheria elder akorirwo kiuga ni ndireigwa wega na oho hari ona kaundu andu aingi muno mareyuria tondu thutha wa elder ni hari na ngwicira ndikane pastors athuri a kanitha uria makoragwo magikara handu hamwe ni magikarite hau na ti ati maikarite uguo tondu nona elder ari o mugima na nikio ahetwo kanya kau akorwo akiheana speech thiini wa kanitha uyu ni urakorwo kiona ti murekeriru mihango ya waki no iragithie na mbere ni tuko tukiraniria na andu maiganona uria akoretwo ari engineer no igwa aretwo retired engineer Kenneth koguo ni akoretwo akirugamirira waki wa kanitha uyu na koguo ni briefing akoragwo akiheana na koguo ona athuri acio makoretwo magikara hau uguo matingiamenyire kana
nĩ collapse kana nĩ kũigua ataraigua wega, koguo nĩkĩo kĩũndũ kĩu kĩahanĩkire ona ihenya ũguo. Tena gũtirĩ ũndũ ta ũcio ma expectaga. Nĩ ndĩrona mũno makĩhũrwo gũkũ nenda-inĩ makera atĩ they were just there, nĩguo andũ amwe marauga, makauga atĩ maikarĩte o ũguo, atĩ magakĩoneka ona harĩa angĩ marauga atĩ DCI anga ci investigate, no tũkauga ona we wĩikarĩte hau ndũngĩkorwo wĩ ready, tondũ ndũĩ atĩ ũndũ ta ũcio no ũkorwo ũkĩ-happen, na nĩ ũndũ ũmakĩtie andũ aingĩ tondũ tũtituona by the way mũndũ wakĩte muoyo wake kũgerera njĩra ĩyo, na andũ aingĩ mũno marauga ũcio gũgĩthiĩ direct heaven, na no njuge atĩ ona niĩ woni wakwa Triple M, mũndũ ũgwĩtwo Elder Kenneth nĩ aragĩthire kũgerera gĩkuũ, no njuge gĩkuũ kĩega, gĩkuũ kĩa Ngai. Onokorwo to mũndũ nĩ akĩiguaga ũru ta andũ a family, no ũngĩ compare onawe Mumbies, ũngĩ compare ũhoro wa rĩu gĩkuũ gĩake na ũrĩa ĩrahanĩkire, ngwĩciria onokorwo andũ matirarĩ prepared, at least andũ a family marĩ na mwĩhoko mwendwa wao akĩrĩ handũ hega. Na tukongerera atĩ mũtumia wake Triple M na mwana wake nĩ kũrerĩkana atĩ mararĩ present, koguo background ĩyo nĩ wakorwo ũkĩigua ũyũ twakorwo tũkĩaria nake, arauga no akorwo nĩ mũtumia wake, tondũ hĩndĩ ĩyo collapse rĩ, akoretwo era andũ atĩ mũtumia wake arũgame nĩgetha andũ mamuone arĩa matamũĩ, na twerwo atĩ nĩ kaũndũ aramenyerete, o handũ arũgama no nginya uge niĩ njĩtagwo nona na ndĩ wa mũtumia ũmwe, mũtumia waka ũkĩra ũgeithie andũ, koguo okorwo he thauti ũrakorire ũkĩigua mũtumia wake arakoretwo o hingo aikara thĩ kuma kũgeithania thutha wa mũthuri wake kũmũ introduce, so probably it could be the reason nĩkĩo maũndũ macio marakorwo makĩhanĩka. Nĩtũkorwo tũkĩaria na arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra handũ kana, arabu tũririkanie mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mathiko marakorwo makĩhanĩka, nĩguo kĩũndũ gĩkĩ ti hingo kĩrekĩkire kĩrakorirwo gĩgĩkĩka kiumia kĩhetũku, koguo ũmũthĩ nĩguo Elder kana retired engineer Kenneth Kũng'ũ arakorwo akĩhurũkio kũrĩ guo mwena wa Naikuru, na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ ũguo ũmũthĩ, nĩtũkorirwo tũtinakorwo tũkĩmenya update icio wega, no thutha wa mathiko kana indo icio ciothe twakorwo tũkĩona kanya, nĩtũkorwo tũkĩaranĩria na andũ 1 2 3 nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ makĩhana, na at least nĩgetha ngoro ciao cikorwo ciahorera. Na oho tũgakiuga nĩ kũragĩkĩrirwo mũkonde atĩ aragĩkuire kũgerera mũrimũ wa ngoro, nĩguo watũmire akorwo collapse na agĩkorwo agĩte muoyo wake, na tũgakiuga nĩ tũkũgeria mũno tũkorwo tũgĩethana rĩngĩ na rĩngĩ Elder kana mũndũ watindĩte nake mũthenya ũcio, no rĩu tũkwendaga kwaria na ũmwe wa arĩa maratũraga nake, na nĩ aratũtarĩria akauga nĩ marakĩrutithanagia wĩra nake, nĩ tondũ marateithanagia nginya gwĩkĩra tiles, koguo ngwĩnaga twarie nake mwĩroreri witũ tũgũcenjia lugha hanini tondũ ti Mũgĩkũyũ. Mzuri sana, anzia na jina yako. Jina naitwa Henry Kijuma. Fundi wa tiles. Jina naitwa Henry Kijuma. Niko nafanya kazi ya tiles. Na mzee nilimuona siku moja. Ilikuwa Monday. Tulimngojea sana. Akuja approve kazi. Na akasema tungoje mpaka saa 9. Hiyo ndio siku nilimuona ya kwanza. Piga simu Sunday, kusalimiana, nikaambiwa mzee ametuacha. Ilikuwa hiyo. Wewe uliweza kusoma service hapa Sunday? Sunday sikujangi huku. Mimi huenda kanisa nyingine. So hiyo Sunday nilikuwa napiga tu kusalimiana. Tujue venye kazi itaendelea kesho Monday. Juu ndio alikuwa amewapea kazi na ya kujenga. Tulikuwa yeye ndio sasa final kama approval engineer. Kwa hiyo wakati umefanya kazi na yeye unaweza mdescribe kama mtu wa aina gani? Nimefanya kazi na yeye sana. Alikuwa tu anakuja ku approve. Na hiyo time kidogo yenye mmeinteract na yeye hata akiapprove, unajua bado kuna watu wanakujanga ku approve na unapata huyo mtu ni very harsh. Anaweza kuambia alikuwa mzee mzuri. Tena ina heshima zake, hata venye anaongea anaongea na heshima zake. Na alikuwa mzee mpole, hana maneno, hata hakuwa mgonjwa. Kulingana venye alikuwa anaongea hapo. Hakuwa mgonjwa. Hakuwa mgonjwa. Hata mimi wakati niliambiwa mzee ametuacha. Nilikuwa nauliza kwani aligonjeka lini? Kaambiwa hapana, alikuwa anapeana speech. Nilikuwa siku ya mwisho. Na maybe ukijaribu kusikiza speech ilikuwa ya nini? Juu kuna watu wanasema alikuwa anapeana sermon
So what speech ilikuanga ya nini? Venye walianza kanisa, hiyo furaha, venye mahali imefikia, tayari zimeanza kuwekwa, mambo inakamilika. Finishing. So alikuwa anapea updates. Venye tu alikuwa anasimamia hiyo mjengo, alikuwa anapeana hizo updates zote. Sasa unajua ikifika mahali ya tiles kumalizika, kazi ni kama kazi inaisha. Ni kama kazi inaisha. Inakamilika mzuri. Hiyo ndio ilikuwa furaha alikuwa nayo. Unaweza sema nini, unaweza ambia nini watu wa familia? Kwanza tutume pole zetu sisi kama Gikeno na Mombies, tuambie pole sana, Mungu awape nguvu juu mmepoteza one of you. Unaweza waambia nini watu wa familia? Naambia pole, wajikaze, wajipe moyo. Okay. Wavumilie. Na kutoka hii kanisa tunaona haijaisha Triple M. Umekuwa hapa kanisa ikianza kutoka ianze? Si kutoka ianze. Kanisa mimi nimeingilia pande ya finishing. Venye ilijengwa hapo siwezi nikasema ninajua. Bali kazi imefanya hapo kazi mingi. Ni watu wazuri. Ni watu wazuri. Na hakuna complaint ati si mambo na pesa pana. Nikujage ni time. Sawa. Tumeshukuru zaidi na muendelee kujipea nguvu. Okay. Koguo mwiroreri witu uguo wakorwo ukiona tutinakorwo tukiona mundu hacwa uria urakoretwo incident iyo igikorwo igikika, na ni tondu muthenya wa umuthi niguo mathiko marakorwo makihanika. Koguo ona andu aria twakorwo tugikora mwena uyu ni tacio agwaka, na ni urakigua ati kiumia kana Sunday ndakoragwo agithoma thiini wa kanitha uyu, na nikio atari na more about it kana more information about it, no tukagu promise thutha wa family gukorwo ikihona nitugukana tumacerere nigetha tukimenye maraigua atia, nigetha tukorwo tugicakaya hamwe nao, kana ni atia Mombies? Niguo na nitwageria no riu ni urona ucio ni aroneka matira interactite muno, aruga no kahinda kanini, no arakiuga we ndaroi mundu gwitwo Elder Kenneth ati ni murwaru. Koguo kahinda karia mara interactaga nake ni kuonania ararikire very healthy, na ndungiragituire Elder ni murwaru handu. Koguo tugakiuga akihurukio horo, na muthenya wa umuthi twaga information tondu nirio muthenya wa mathiko. Ngwiciria ni turagire information ya maundu maingi muno, no thutha wa mathiko family ngigitikira kwaria ona kana Elder aria maragikoragwo me hakuhi nake, no tugiconsider ugikorwo tugikimetha nigetha tukimumenye uria aragikoragwo hana, hihi karugano gake, tondu ni thaici tutinagikorwo tugisucceed maundu-ini macio mothe, twaheana belief ya maundu maria maragithii na mbere. Yes, mwiroreri uguo niguo kihana, tukwiraga kaingi namba icio wonaga screen-ini itu nigetha riria kumira kaundu itura-ini rianyu no ukorwo ugituhurira thimu, nitukorwo tugikinya kuu uguo nigetha ukorwo hari mundu uragikorwo agibatara uteithio agakorwo akiona uteithio ucio, akorwo hari kindu andu mabati gukorwo mari updated, tuhuragirei namba icio cikiri screen-ini nigetha tugakinyaga on time, tugacokia ngatho muno makiria ukoragwo ukioya kanya ga ukorwo ugitwirorera team Mombies na team Gikeno. Ngai wa moyo amurathimage na mutikariganagirwo gu subscribe okorwo mutikiri muragi subscribe. Uguo niguo maundu makihana tuma guku mwena wa PCEA Tall guku ni Kimbo Ruiru, constituency ya Ruiru, kuria incident na ti undu wa kawaida, by the way it's very rare, na ndigwiciria okorwo ni hari hahanika undu ta ucio ti kaingi undu ta ucio gukorwo ukihanika, no tugakihoka ati andu a family tondu ni gikuo gitararigiriirwo ni Ngai ni agukorwo akimahe hinya na akorwo akimateithiriria kuhona ironda ciao. Ndio kana hari kaundu hatiri ndungi no kuga actually tukuiguite gwake ni hakuhi na haha, no akorwo agithikwo Nakuru, Nakuru County, kuria mwena wa maili 6 kuu nikwe kuhurukagio, ona twakorwo akiriona mugunda guku. Koguo ndio uria gugithire na mbere tondu ndingi mara expect agikorwo agithikwo mwena uyu, no indi agithikwo kuria Nakuru County, na tugakimwendithiria kihuruka gitathiraga, na oho family ikorwo igikihona ngoro ni tondu the daughter was present and also the wife
marĩ hau no ĩndĩ ndagĩkorwo gĩgĩkinya thibitarĩ, koguo tũgakĩmwendithĩria kĩhurũko gĩtathiraga na tũgakiuga tũrakũra o kahora, koguo ndũkage gũ subscribe nĩgetha tũkũranie, ũgatigaga comment yaku na ũgagĩtigaga wa like video citũ nĩgetha ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ updated na ũgĩ turn on the notification bell gũkũ kwa Movies TV na oho gwa Gĩkeno TV, nĩgetha o hĩndĩ ciothe twagĩkĩra video ũgagĩkoragwo ũkĩmenyithio atĩ nĩ tũkĩrĩ na video njerũ na tũkauga nĩ ngatho cia mwanya. Thank you so much. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri witũ wa Movies ũndũ ũmwe na Gĩkeno TV. Ũmũthĩ tũrĩ gũkũ mwena wa Tol Kimbo kũrĩa tũgĩũkire haha ũguo kanitha-inĩ wa retired engineer Kenneth Kũng'ũ ũrĩa ũrakorirwo akĩhurũka akĩhana speech harĩ ũguo kanitha-inĩ. Ngĩrĩ na mũthuri ũkĩrĩ haha ararĩ mũrata wa Mr Kenneth, akorwo agĩtũgeithia, akorwo agĩtwĩra araigua atĩa na ũndũ ũyũ ũrakorirwo ũkĩmũkora na njĩra ĩkĩhana atĩa. Ambĩrĩria na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Burugũ, no gũkũ andũ nĩ manjũĩ ta Good Luck, tondũ nĩ nyendagia gas ĩtagwo Good Luck Gas. Good Luck Gas. Haha tũrĩ nĩho ha Good Luck Gas. Na rĩu engineer Kũng'ũ ũguo mwamwĩta kana ithuĩ mũno tũmũĩ ithe wa Paul, ararĩ mũthuri wa bata mũno mũno na customer wakwa. Na hakwa no njuge nĩ ndĩrarucire customer na ararĩ mũthuri mwega wa kanitha wa PCA ũrĩa ũmĩteithĩtie kuma harĩa thĩ agoka amĩtwarĩte ũguo nginya hĩndĩ ĩno arakinyĩrĩirwo nĩ gĩkuũ gĩake, kanitha ĩkĩenda gũtuĩka Paris. Hĩndĩ ĩyo aheanaga rũgano ruo ũrĩa kanitha yambĩrĩirie nginya hau ĩrathiaga gũkorwo Paris ya gũkũ. Rĩu nĩ kuga atĩ kanitha ũrĩa tondũ nĩ engineer nĩ akorirwo akĩambanĩrĩria nayo kuma ĩgĩakwo kuma o harĩa ũguo thĩ. Ngwĩhoka onokorwo ndirĩ wayo rĩ, ngwĩhoka ũguo nĩguo kwarĩ na andũ othe gũkũ nĩ manyitirwo nĩ cũku ĩyo tondũ nĩ mũthuri wa bata. We wakorirwo ũkĩamũkĩra riboti ĩno na njĩra ĩkĩhana atĩa? It was really disheartening. Yarĩ riboti ĩtarĩ njega tondũ nĩ mũthuri tũrakĩendete, mũthuri ũtararĩ maũndũ maingĩ na tena elder, mũtongoria wa kanitha. Rĩu ũndũ ta ũcio nĩ ũndũ ũngĩkĩmakia andũ na andũ othe a Toro tũtiawamũkĩrire na gĩkeno. In fact nĩ twaiguire twĩ sorry mũno na twakiuga no akĩhurũke ũhoro tondũ gũtirĩ ũndũ tũngiuga tondũ ona Ngai no akĩendaga kĩndũ kĩega. Uga ararĩ customer waku, ndiũĩ kana hihi nĩ arokaga haha kana nĩ mũtumia kana nĩ ciana, hihi mũkĩ interact nake nĩ ũronaga ta ahana atĩa, nĩ ararĩ na thĩna o wothe wa mwĩrĩ? Mũno mũno ti atĩ nĩ tũra interactaga nake, nĩ mũtumia ũrahũragĩra thimũ ngatwara, ndatwara ndarĩhwo ũhoro ũgathirĩra hau. Nĩ ũronete ta tondũ kũringana na riboti na nĩ njĩkĩre mũkonde kũratuĩka arakorirwo akĩhurũka nĩ tondũ wa thĩna wa ngoro, ndiũĩ kana nĩ arakoretwo arĩ na, nĩ ũrĩ wona ta arathĩnio nĩ mwĩrĩ? Ũguo kũrerwo ndingĩhota kũ ascertain tondũ ndiũĩ, hihi pengine no speculations, ndirĩ ndamũigua na thĩna, ona hĩndĩ ĩyo akĩaria ndonekaga ena thĩna, so maybe no gũkorwo ũguo, no gũkorwo tiguo, I don't know. Nĩ ũgũkorwo Movies wĩna kĩũria o gĩothe? Ũguo ndingĩhota gũkwĩra tondũ ndiũĩ, niĩ njũĩ we na mũtumia tondũ ona niĩ ndiokire gũkũ gatene. Itha Paul, nĩ ũhoro very sad, na hihi no nyende ũkorwo ũkĩarĩria andũ a bamĩrĩ ũmere kiugo gĩa kũmomĩrĩria tondũ ũmũthĩ nĩ tũgĩcereirwo, ũhoro ũyũ tũrakorirwo tũkĩũnyita nĩ tũgũkwĩrĩte mwĩroreri, tũcereirwo nĩkĩo wona tũtinakorwo tũkĩheana update cikĩrĩ ciothe tondũ nĩ mũthenya wa mathiko na tũtinakorwo tũgĩkinyia. Ĩra mũndũ wa bamĩrĩ hau ũguo kiugo kĩmwe tu gĩa kũmũmĩrĩria.
Tuge niĩ ũrĩa ingĩra bamĩrĩ yake especially nyina wa Paul tondũ nĩwe ndĩrakĩũĩ ona Paul ũcio, no ndĩmerie meyũmĩrĩrie tondũ maya nĩ maũndũ mahanĩkaga everywhere na Ngai nĩ aramahete chance ya gũikara nake nginya ihinda rĩu, ũguo no ndĩmerire meyũmĩrĩrie na manyite maũndũ mothe positively tondũ ĩyo noyo njĩra, there is no other way, na nĩ magakĩmũkora na hau mbere, no njugire ũguo. Wauga gũkũ andũ makũĩ atĩa mũndũ wa Ngasi? Gũkũ manjũĩ ta good luck. Good luck. Ngasi no cia good luck. Good luck gas supply. Nĩkĩo ndetirwo good luck. Rĩu mũikari wa toll tuma na good luck haha ũguo no ũke ũkĩ-refill gas kana nĩ atĩa? Nĩguo customer ciothe me karibu no moke, nĩ niĩ nyendagia ngasi gũkũ Toro, ngasi ĩrĩa njega ĩna competitive price. Nĩtwacokia ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na ũmũthĩ ũkĩone customers. Thank you so much. Na niĩ ndacokia ngatho. Asanteni. Asanteni, hadi sisi tumeshukuru. Mwĩroreri thengiũ mũno makĩria, tũkwaragia na good luck, ararĩ ũmwe wa kana tuge engineer Kenneth Kung'ũ ararĩ customer wake wa ngasi, na tũgakorwo tũgĩtũma pole citũ oro rĩngĩ kũrĩ andũ othe a itũra amu nĩ morĩtwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno makĩria. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria nginya andũ a bamĩrĩ. Kuma gwa Ikeno TV ũndũ ũmwe na Movies tũgatũma pole citũ, twĩrĩgane mũthenya ũngĩ na ũririkane gũ subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe.